Marakara ma aikari na ahũthĩri maĩ ma rũĩ rwa Nyamindi matũmĩte matiganĩrie maũndũ mothe na gwĩkinyagia nginya itahĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ, magĩcakaya kũhinyĩrĩrio nĩ kambuni ya Warma. Na National Irrigation Authority yarĩbo ũrĩa tũrĩnyuaga maĩ na ũrĩa maĩ marĩcokagio rũĩ. Mĩbango yothe ĩrarĩbo nomo nĩ marathire kinyume na ũrĩa tũrabangĩte, maroka maratinia kĩburi kĩrĩa kĩrĩtwo haba nĩ National Irrigation Authority, maracokia maĩ rũĩ. Ngucanio ĩno gatagatĩ ka aikari na abithaa Warma yũkĩte ona thengia ya rũhonge rũrũ na gĩkundi kĩa arĩmi a mũcere kũgĩa na gĩikaro na kũiguanĩra mĩtaratara ya ũgai wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, o rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie ũrĩmi wa mũcere kumana na ũnyihu wa maĩ. Na mahinda marĩa twabangire nĩ tuonire arĩ wega tubange program ĩyo nĩgetha maĩ macio matuĩke ma domestic na nĩgetha matuĩke ma gũteithia andũ aitũ arĩmi a Mwea na pia ona andũ arĩa makoragwo kĩanda wa Nyamindi na Thiba. Arĩmi a mahithũkĩire gĩtahĩro gĩkĩ kĩa maĩ kĩroko na gũtua kuburi ĩrĩa ĩhingĩte mĩberethi ya maĩ maya nĩguo maingĩre thĩinĩ wa canals na gũkinyĩra aikari. Kũrĩa tũikaraga kwĩna thĩna mũno wa maĩ ma kũnyua. Nĩtũramenya kuna kiangazi over the country. No ningĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, ithuĩ maratũhingĩra maĩ ma kũnyua nĩkĩ na twĩna riboti tondũ nĩtũkorwo tũgĩ-coordinate na wabici kwĩna mathaa marĩa kana mĩthenya ĩrĩa maĩ magĩrĩirwo gũkorwo me thĩinĩ wa scheme maĩ ma kũnyua. Maugĩte atĩ ngucanio ĩno ĩcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao na kwaga maĩ ma kũhũthĩra hamwe na ma mahiũ mao rĩrĩ njũĩ cia Thiba na Nyamindi ithiĩte na mbere na kũhũa kumana na riũa ihiũ. Na gũkũ kĩanda andũ mabutĩtio mũno, andũ matirona maĩ ma kwĩthamba, andũ matirona maĩ ma kũnyua, thukuru itirona maĩ, mathibitarĩ matirona maĩ. Koguo nĩ tuuga atĩrĩrĩ, na tondũ tũrĩ a Kenya na tũrĩ matigari ma Njirũngi nĩkĩo twagĩra maĩ ma kũnyua no te ma kũrĩma. Ũtongoria wa gĩkundi kĩa arĩmi a mũcere thikimu ĩno matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peter Chege nĩ mekinyirie kĩhingĩrĩro-inĩ gĩkĩ kĩa maĩ thutha wa kũnyita riboti ĩgiĩ Warma kũhinga maĩ na itua rĩrĩa mamenereirie. Rĩu niĩ ndĩ wabici ngĩruta mawĩra makwa nĩrĩo ndaigua ndeto icio na ithuĩ twoka na leaders na nĩkĩo twĩ haha na nĩ twakora already arĩmi matuĩte ngĩtio na magacokia. Arĩmi aya mehĩtĩte atĩ matigwĩtĩkĩra rũhonge rwa Warma gũthiĩ na mbere na gũthararia mũbango wa ũgai wa maĩ. Itanya rĩa gũkinyĩra rũhonge rũrũ nĩ rĩringĩte ihiga. Andũ mahutĩtio nĩ andũ aingĩ mũno tondũ ũngĩrora taũni ya Kĩmbĩmbĩ icagi ciothe cia scheme twĩna andũ makĩria ma makiri magana. Rĩu koguo rĩu hĩndĩ na to andũ atheri nginya nyamũ ona ng'ombe itiona gĩa kũnyua. Ona ũngĩrorera andũ aya akwa ũguo mahana, ũrona mahana o gĩko matirega gwĩthamba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyamindi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.